Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mago mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki, ndaria kuhona, ndaragana na murimu wa HIV, ndaragana na murimu wa diabetes, ndaragana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabururi ma nanja, ndamaruta mihomo-ini ino, ndatuma araika Ngai magathuranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya uguruki, mirimu yothe rehetwo ni mucukani, twamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tariki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njathaini, Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5
tukumahe na 150 offer aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Guoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri wale ange na omara dhimo. Hallelujah. Handu-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njatha-inĩ eku. Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo umite miena ya rugongo ona miena ya Kianda uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. Mugikuyu augaga ndugu nĩ makinya maria turenda mambiririe o wega guku kwa Murata wa Ngai TV woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha turi maigagirira ratirini tukahinya maria marahanika hatari kuogora ona kururia shubi. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wameru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma uwoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bururi. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Turi makiragira oha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo wa kuendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahuja.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndogoretio ni hinya wa Ngai na ndogoretio ni kiugo kia Ngai ni hindi ndaingira live guo ndukarigwo ni atia gwathie na mbere ni tondu mathaa maya nimo Ngai witu anyamurira. Mwathani Ngai witu aromurathima muno. Mwikaribu sana thiini wa mahoini ma rucini na twiho nigetha tuteithie Ngai witu, tugocithie Ngai witu, twambararithie Ngai witu na tunenehithie Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Uguo mwikaribu sana nigetha tuthie na mbere na mahoya ma rucini tukinyie nginya haria Ngai witu egutwihokera. Iyo yuma repeat no riu ndagika-ini no tukiri live na ni wega ni tondu ona gukoma ni Ngai urekaga andu magakoma. Kwaga toro kuri o thina waku na kuona toro kuri kirathimo giakuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai angienda urwo ni toro hakoragwo hari na wira uria arenda urute na agitũma ukome hakoragwo hari arenda hakoragwo hari uria Ngai arenda nawe. Uguo Ngai ni mwihokeku tuhoe. Ngai mwega na mutugi ni ndagutia muno, ni ndakwambararia muno na ni ndagutia ndakugoca muno ni tondu wa tha ciaku. Ndakwinyihiria ni tondu ni uri hinya muingi muno ona hoti muingi. Ndakwambararia ni tondu ni uri thayu ona ni uri gikeno. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri wanjitikiria gukorwo ngiingira mitambo-ini. Ona ni thengio ni tondu wa mathaa maya wanjihokera. Ni thengio ni tondu we niwe bangaga wira waku na ni thengio ni tondu we niwe wiyonithanagia kuri andu aku. Ndaria kirathimo ni tondu wa ndungata ciaku Mwathani gukorwo inyitiriire wira waku na gukorwo imenyereire kigongona giaku. Ni wega ni tondu wa gukiririria kwao, ni wega ni tondu wa wihokeku waku. Na ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuoherwo niwe mawihia na mawaganu makwa. Nyitana guoko gwaku kuria kuyuritwo ni tha, kuria kuyuritwo ni hinya. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, hotithia kuruta wira uria uhete na ndiurute na gukwenyihiria muno na gukwambararia muno nigetha ritwa riaku riteo na rikumio. Ndahoya roho wa ugio na roho wa umenyo, ndahoya roho mutheru wotauku maundu-ini mothe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na rirotugira muno. Twihariwe Mwathani, twiwe niwe thayu witu. Twihariwe Mwathani, twiwe niwe hinya witu. Twihariwe Mwathani, twiwe niwe gikeno gitu. Twihariwe Ngai witu, twi niwe uguturithia no tugitire no tumenyerere. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na utheri munene na muthabo na gituo githima githeru gia gwithambwo ni nduriri ciothe. Akinya itura ria Korinitho amerire matuike ngoro imwe matige kugayania Mwathani Yesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
muyanano magiruga iruga mamigose magikara kuria na kunywa magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenire Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Nĩendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya. Na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete, na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda nani ũkorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega,
wakwĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu, na niĩ ndakwĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu, na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na arĩ witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru, ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime, na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. We umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ akũririkane mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrakinyire handũ tũrakĩigua ũrĩa mbara yagĩire kũrĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli hamwe na araika ake makĩhũrana na ndamathia ĩrĩa yahĩa mũgwanja. Nĩ ngwenda tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Juda, Juda ĩrĩo chapter 1 tu, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 8, na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392, no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James version, kũrĩ mena NIV, na nĩ kũrĩ mena Gideons, makona irĩkanĩro tofauti na version tofauti. No ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV, okorwo ndũrĩ wamenya, na Ngai witũ akĩmũrathime, nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Tareke tũthome tũigue. No rĩrĩ ugai ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Atĩ no rĩrĩ ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ, na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia, na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ, ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua nogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua nogereire gũkũ ciande, na warora ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira, ũrarĩa matumbo na matirathira, ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko, tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya nĩ ũkwĩitĩrĩirie mata gũkũ, na nginya hihi rĩ ona nĩ ũraigua nda ta imbĩte, nĩ ũrĩa ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu, nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩwe nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 twathoma haha kĩanda nĩ ũgũtaũkwo thĩinĩ wa Judas 9 mũraini wa 8 ũguo kĩanda tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo tondũ nĩ gũgũcokia na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga nĩ maandĩko na ndihota kũgarũra na ndihota gũcenjia kana kuongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto, nĩguo gũtarĩria ndĩragũtarĩria atĩ ũtengeretio ũgatengerio ũkanoga ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhauka kũu na kũmaka kũu ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiĩ kana nĩ mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũrastrike deal. We are striking the deal. Nĩguo devotion pamamĩtaga heart attack. Igokega kũgũthe kweheretie no gakua. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũgirĩrĩrio iroto cia ngoma? Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũrigĩrĩrio iroto cia ndaimono? Bwana asifiwe sana. Ũgwĩkwo atĩa? Kĩhonia kĩho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ amukwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndũkae gũkorwo mũrimũ ũcio waku waũrutire iroto-inĩ cia ngoma. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo warũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Kĩangumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo waũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, no ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho mairoto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩtoria.
tondu hindi yo koragwo wi toro, hindi yo koragwo utekwigua, hindi yo koragwo utekwimenya. Na thiri ciothe cia iroto ni ngumuthomithia ihinda riria riambiriirio riakinya. Ni kuri wonja warutire wa kiroho kiroto-ini, tondu mwiri ni wehirio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mwiri wehirio na njira ya iroto. Ni kuri mwiri wagereirio ruo-ini na njira ya iroto. Kwi mirimo warutire kiroto-ini ya kuhahuka na ni ugitikania nani. Kuri andu metigagira gukoma ni tondu wa iroto iria marotaga. Ni kuri andu mararaga mahinguritie maitho ni tondu wa iroto iria marotaga. Tondu ndarenda gukoma, tondu ekuona imirirwo ni Saitani, ekuona imirirwo ni maroho. No andu a Ngai makomaga na makarikia tondu iroto ni njira yao ya kwaraniria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu iroto ni njira yao ya gucommunicate na Ngai. We njira iria waragia na Ngai nayo riria wi toro ni acioneki na ya iroto. No ni kuri andu mehirio miri ni daimono na matiemenyaga na matitaukago. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria turi ariu na ari ithe witu, menyerera mwiri ucio waku ndukae kwihio na kiroto ni Saitani, tondu ndukuma undu-ini ucio. Deliverance yo ni nditu. No gutire kindu kiremaga thakame ya gaturume, thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutire kindu kiremaga, gutire kindu kiremaga thakame yoria wa mbirwo mutharaba iguru. No nigetha ukurwo ni kurabatarania ukorwo rutiirwo wira meciria-ini, mwiri-ini, ngoro-ini na ukorwo witikirite. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni arienda. Uiguaga mundu agioka gukwira ni ndarotire ngiturwo ni haha, ngicoka kurora thina uimbo, thina murimu wi haha, na niguo wathi gwika operation, tondu Saitani ni athukagia mwiri na njira ya iroto. Na ndakwirire waigua ndaria kaundu ugakaroraga mutandao-ini, either kahurwo kana kariririo wega, maundu ni meri. No ucio ti thina. Mwathani arogocwo. Tawe kaundu ndiraririe this week, ndikonire gagitenderio muno muno ni muhunjia fulani. No ndera Ngai ni thengiu tondu ndiraritie mbere. Ngai witu ni mwihokeku na ndumiriri ino ri yothe ni ya kwigerekania. No thome kuguririe mwe uria ngutaukwo tigwo nawe ngutaukwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tariu kuri iroto igiaga andu ugakora ati nie ri ndirarotire gwitu kwi mathanduku maya meri, no kono ndu ucio ni wa kugia muno. Na ringi Ngai ndararia uhoro wa physical death, Ngai araria uhoro wa spiritual death. Andu aria marotaga makagia na ruo rwa mwiri na wonja wa mwiri, tathikiriria uigue no nyite muno. Makoragwo matariĩte andu aria maritio uhoro wao ni kuherethu, maciaritwo matariĩte matari akinyu. Tondu wi thiini wa thi ya kiroho,
kiroto gitibatie gukwihia kiroto gitibatie gukwananga gya kuma kusimu tondu mwire waku wi mutherie na thakame ya Jesu Kristo na wi mugima kiugo-ini kia Ngai ndungihio ni daimono na riria wi toro ukoragwo hana tari kurikira urikirite kiugo-ini kia Ngai uguo ukoragwo ni kurangirwo urangirwo mwathani arogocwo ni twanyitanira Bwana asifiwe sana gwirirekerera ni urathoni tareke tuke kuri andu aria marotaga na uhoro wa spiritual wife spiritual husband hinyo cio rethi ureciria uthiaga ku Saitani ni awamukagira na hinya muingi muno anene daimono ni mawamukagira na hinya muingi muno we tigagwo na ruo no hinya waku ni woirwo na wathi watandaio menda-ini ya daimono sikeino hotani nawe mwana uyu ngikina gutorio Bwana asifiwe sana no ni kuri Ngai urahotanira andu aria marenda kuhotanirwo niwe na nikio gitumaga wone andu aingi makierekerio igongona-ini cia lesbianism tareke ngwire na ndirakwirire Ngai aranjirire kanitha ti uguo tureciria na ndirakwira urutani uria ndutitwo ni Ngai Bwana asifiwe sana andu aingi aria maigirite hiko-ini cia rume kwa rume makoretwo meiroto-ini cia spiritual husband na spiritual wife hinya wao koyo ni daimono ukarutirwo magogona ukerekerio kihiko-ini kia rume kwa rume and it is very true ni Ngai uria ujaragiria ni Ngai uria uthomithagia to ti gugithoma ndikire muthomu ari na reithe ritu ni Ngai ucio waku naguo wewe mutumia ukoyo ndunginyitithanio na mundu rume ukunyitithanio na ihiko cia rume gwatumia waganu gatherema ni hinya waku wa undurume na wotumia uruteirwo magongona kwa ngoma no kahurunjwo na uthikiririe muno kaingi ni werekagirio kuri mwana waku wa kihinganda kana uria mukuru ni werekagirio kuri mwana uria wendete muno ukona ni ambiriria koremi Ngai ni atuiguirire tha Ngai arotuma utaukwo ni urutani uyu wona ndamathia ino yetereire mundu muka aciare ikurie mwana na niho ndirakwirira ni tukwarangia Bwana asifiwe sana na ndakwa ni tuguciranga tondu Saitani ndetikirie na ndari etikia na ndagetikia ati mwana wa mundu muka niwe urohora kirindi mwana we ndaini ya mundu muka niwe urohora kirindi ndari etikia na ndagetikia Bwana asifiwe sana Saitani ndari etikia ati mwana wa mutumia uciaritwo ni mutumia ukurire ndaini ya mutumia aheanirwo gitini gio thamaki niwe urohora kirindi tondu Saitani aturaga iguru Saitani ndaruaga na kindu kingi na ithuĩ ni kindu kingi ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo uhonokio ni kumenya nda ya mutumia niyo yehokeirwo kuohora thi amen ndikani turanyita kana twitoro andu a Ngai Saitani ndari na bara nawe ni kindu kingi uguo niguo nikio gitumaga agerie guka agetuaga muthuri iguru riaku agetuaga mutumia iguru riaku nigetha thatie uciari waku nigetha thatie matumbe maku nigetha thatie giki gitumaga mwana aciarwo
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthiĩ na mbere na maandĩko. Tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. No rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Bwana asifiwe sana. Makanyararaga wathani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩnyarara wathani waku tondũ ndũrĩ na hinya. No rũciũ no akanyararwo na ndũkamake. Kana agĩkue mbere atarĩ mũnyarare. Mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndũhana witũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũnyarara. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũira. Na agĩkũira egũkũira kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire ruo rwa thĩiniĩ mũno. Na ndiendaga kũigua ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ruo rũngĩgerithia ngero. Thiĩte harĩ o mũndũ ũmwe witũ. Ngĩmwĩra ngwendaga na rũgano rũu nĩrarwarĩtie ira na mũndũ ũngĩ. Ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000. Akĩnyuma. Ndiũĩ Ngai wa igũrũ endaga kũnduta atĩa. No nĩ ndaũkĩtwo ũrĩa Ngai endaga. Tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hagĩũka pastor ũngĩ mahunjagia nake. Akĩmwĩra ndugu yangu, dada yangu, ta ndeithia na ciringi 2,000. Acokirio kĩbeti-inĩ kĩrĩa oigĩte ndarĩ, akĩmũnengera. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ wao na ũyũ nĩ wene-rĩ, amũnengera nĩkĩ? No ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Na ndũkanarũĩrĩre indo ciene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Indo ciene tigana nacio. Na ndũkanatongorio nĩ mbeca ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ ũtonga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wĩra-inĩ wa Ngai. Tongorio nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kĩrĩ na ũtonga wakĩo na nĩ kĩrĩ na indo ciakĩo. Ngai angĩona nĩ wega kwambararia nĩ egũkwambararia. Ngai angĩona ona nĩ wega ũhunjie wĩ njaga ta Isaia mũnabii-rĩ, andũ magĩũka kwĩrorera njaga ya mũndũrũme ũkamera Jesũ nĩ mwathani, ndũkamake. Tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra Ngai. Ngĩigua karuo ga thĩiniĩ. Ona ndoimire hau ndĩna kĩeha mũno, ona nĩ harĩa maithori makwa mekũraihu. Mekũraihu. Nĩ ũngĩciria atĩ igũikara hau atĩ ngũrĩrĩre nĩ ũgũikaranga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agĩcokirie agĩgĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũnyararaga. Atĩ ona wamũhoya kĩndũ ndangĩkũhe. Nĩ tondũ wa gũkũnyarara. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũgũthũraga. Atĩ ona ũngĩmwĩra gwĩkĩra kaũndũ ndangĩgwĩkĩra. Ndũkanamake. Ihinda rĩa kũnyararwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũhũthio Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũirwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. No we ndũkananyarare mũndũ. Ndũkae kũnyarara athamaki arĩa marĩ na riri ihinda rĩu. Ndũkanae kũruma mũnene ũrĩa wĩ na riri ihinda rĩu.
na nikio kuona mũrũ wa ithe witũ Daudi agĩire na ihinda rĩa kũria mũndũ ũcio eciragia ekĩte wega mũno woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova na nĩ Saũlũ ũrĩa athũirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩ amũtuĩte na akoima kanua-inĩ gake. Ndĩrakwĩrire Ngai andeithie na mũgambo mũnene gwĩta ahunjia nĩ mũthenya ngũthondeka arĩ othe matiganirie wĩra, tondũ angĩ cioho ciao cioheirwo kwa ngoma. Ndĩronire kĩoneki-inĩ kĩnene mũno atĩ nĩ wona ũrĩa ũini wake wohirwo nĩ ng'ania, ta rora ũrĩa marathĩnĩka gũkũ, nĩ igongona rĩarutirwo, akĩhũrwo na hinya wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Hinya wao wa ũndũrũme ũkĩoywo ũgĩũka ũkĩigwo gũkũ, rĩu mũndũ ũyũ ndeyoĩ na ndemenyaga, ta rora ũrĩa aranyarirĩka. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma ũnjokanĩrĩrie mbegũ ici ciarĩ ciakwa, ũnjokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa, ũcokanĩrĩrie aini aya marĩ akwa, ũcokanĩrĩrie ahunjia aya marĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndareheirwo ahunjia nginya na itoĩ, ngeragwo ũyũ etagwo Ng'ania na akoragwo itũũra rĩna, ũyũ etagwo Ng'ania na akoragwo bũrũri mũna. Angĩ ndĩrerwo nĩ mendirio rigithathi mathiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ mariganĩirwo mathiĩte kũhunjia, na ndĩrerwo ndĩmwĩre na mũigue. Mwene wĩra nĩ arenda mũtambũrũkie guoko wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti nĩ arorete akona nĩ ũkũrũgama rĩngĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na ihinda rĩrĩ rĩarekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩre Ngai nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua, nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka. Njokeria ũini wakwa Ngai, njokeria ũhunjia wakwa. No ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ, twawaririe ũmũthĩ nĩ twawaririe Tuesday, nĩ twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ twaũgwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire, ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ waganu-inĩ, kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake, ngĩmũtũmanĩra akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake. Mũini ũcio nĩ mũira, ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria, na tondũ nĩwe hakuhĩ nake na ndiĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre Ng'ania oke tũhoe. Bishop gĩthirĩ nũ, kanitha wake wĩna andũ aigana, athiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ? We, ũguo noguo kĩrĩa kĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira, ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers ciakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ igana rĩ kĩndũ, tharanagĩrio na andũ a karũru gaka kanini piũ, karĩa kanini piũ, karũru karĩa kanini piũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona ta ndĩ na andũ 136, no ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai, ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ 2 kana 3. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ 2 kana 3, nĩ kanitha mũgima.
gukigia na kunyarara onawe ndukagie na kunyarara kana ukagia na kurumaga anene aria mari na riri ihinda riria mari wira-ini ni ndagukania menyerera ndukage kurera ciana menyerera ndukage gutuo ni ciana nuria wi matuma kuigwa igwe nuria wi maitho maku none ndukae kunyarara supervisor ucio waku ndukae kunyarara foreman ucio waku niwe wina riri wao foreman ihinda riri niwe wina riri. Bwana asifiwe sana. Ndiwe wina hinya ihinda riri ndukanae kuorota uria wi iguru riaku ihinda riria rina riri wonene na ihinda riria nawe tibio tugaga cira tibio menyaga andu aria aganu na andu aria ega tiga gutua cira riu ni guthura urathura andu aria araihu na aria akuhi urathura andu aria atungu na aria aceke ni thina waku no ndukaire ona mundu ucio murutaga wira nake kana umunyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aguteithie na Ngai witu akuririkane na Ngai ndakareke hinya waku wa utumia kana wa undurume ukorwo ni uruteirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwire ni kuri andu aingi nio macokirie brothers ciao na thutha nio macokirie sisters ciao na thutha ni kuri andu angi nio ni aciari ao macokirie na thutha mangire kundu kuraihu muno. Menyerera andu meciragia wohirwo moko no wohirwo hinya wa kuma na thiini uria utangioheka nginya na gitambaya ta giki ndikane mwanyita no wohwo moko na maguru na andu meciragia macio nimo magongona maria me hinya muno ni hari mangi me hinya mutoe nginya uria marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamuhe mariri ma Sunday school mwathani erogocwo tondu twire foine ya Sunday school tweterere tukure kahora no tugukinya mando agima. Bwana asifiwe sana na ni thengiu Ngai wotugi. Ngai witu ni mwihokeku ari na rire witu ati nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene aria mari na riri. Ona muthamaki ndukana murume ona muthamaki ndukana munyarare egiteini uthamaki-ini wende kana ndwende mwega kana muru muthaka kana mucongi uthamaki-ini. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ndukae kunyarara wathani ndukae kunyarara wathani ona uria wikwe ndukae kunyarara ni maandiko. Ndukae kunyarara aria mari na hinya na aria mari na riri ndukae gutukana na aria marumaga anene aria mari na riri ndukae gutukana nao tiga gutukana nacio maragoma kwanyu wira-ini thukuru ni kuira principal cio wiku. Bwana asifiwe sana. Ndukae kunyarara ucio wi iguru riaku no unyarare mundu muime tumai twa kunywa rucia korwo agakuhe juice no unyarare mundu tondu ni akurutite giko-ini
ukona ta muigananire na ta umukirire. Bwana asifiwe sana. Ukamunyarara tu nĩ thĩna waku, tondũ ndarĩ areherio gĩtĩ-inĩ, ndarĩ areherio riri-inĩ nĩ Ngai. No ngĩhoya mũndũ wĩna riri wa Ngai akwenda kuaga, we nĩwe ũkuaga. Hoya atũre, wenda kũmweheria. Haleluya. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nĩndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwo no gaikia moko, kaitũikie moko. Tigwo mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩario thingu mũwaragia na, mũkĩario theru mũwaragia na tũnua, mũkĩario thingu mũwaragia ta ng'ano, titherũ mwautatĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩtwatwarana. Ngai amũrathime. Ndũkanae kũnyarara, tiga kũnyarara. Wanyarara kĩndũ kĩna riri na tigwo kĩhumbĩte riri nĩ Ngai. Wanyarara mũthamaki na ikarĩirio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai, mwega kana mũũru. Wanyarara mũnene ũcio wĩ rungu rwake wa mũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũndũ, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, no korwo te mũndũ wĩna riri, korenda kũninithia rũciaro rwaku, korenda kũhunithia maciara ma nda yaku, korenda kũninithia ciana cia mũthiririmo waku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya gũkũmwo na mũkoragwo mũkirĩte ũguo, kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio wega na mũgakirĩrĩria tu. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tonayo ndũmĩrĩri ĩruo, na no ũkorwo yũkĩte nĩ tondũ wa andũ erĩ kana mũndũ ũmwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo rũciũ, wĩ supervisor kana wĩ foreman kana wĩ manager, nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo. Gĩtĩo ũcio igũrũ rĩaku wĩna riri, akwenda gũtĩa nĩ thĩna waku. Alafu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra na andũ megwĩtwo Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndarĩ ndereba, ani nĩ ndutangĩte tũwĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo wanyona na gacati kega ũkamenya harĩ o handũ Ngai andutĩte. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngĩrumwo nĩ mũhĩndĩ. Nĩwona tũ forklift tũtũ tuoyaga mĩrigo. Ngĩrwo njige ngari thĩ, nyingĩre airport, thiĩ njoe mĩrigo yokĩte na ndege ya kuma Israel. Na yakinyaga ĩhingũrĩte mĩrango ũguo, mĩrigo ĩgakĩgucio na maũndũ arĩa makĩthiangaga nĩ makĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakenaga mũno ndatũmwo kũu kĩwanja thĩinĩ gũthiĩ kuoya mĩrigo ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtekũrĩhwo kamũcara kanene, waigua kũrĩa ũraruta wĩra ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. O rĩtwa tu tiakoragwo airport, tiakoragwo kũrĩa na Express Kenya Limited. Bwana asifiwe sana.
ngĩgĩathĩkĩra mũhĩndĩ wakwa ngĩkĩiga ngari hau, ngĩoya forklift ngĩkuua mĩrigo kũbokera kanta-inĩ rori-inĩ cia mĩguĩ 10. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndagĩrire mĩrigo ĩyo tũgĩkĩbokera kanta iria twabokagĩra, ngĩgĩcokia forklift ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau, ngĩthiĩ ngĩkĩoya pickup yakwa ngĩrwo ĩhĩtigana na pickup oya kanta, ngĩoya kanta we ngĩcokia thutha ngĩthiĩ ngĩgotha forklift kemo hĩndĩ arumane, reke mo hĩndĩ arumane. Na tondũ ndarĩ mweri-inĩ rĩu wa gatatũ ndarora kũrĩkia probation ngĩconfirm, ngĩmũria nũ ũraruma, mũhĩndĩ ũcio ndaragĩrio, agĩtana ciugo nditũ, ngĩmwĩra niĩ ndirumagwo, na ndũkanagerie gũkananuma rĩngĩ. Akĩnjũria kana ũragũthithia ngari kaĩ maitho maku me mũgongo, ngĩmwĩra ũkanguonia kũrĩa marĩ, na mbara ĩkĩambĩrĩria, na nĩwe mwene wĩra, na Ngai akĩndeithia ngĩhota kũmũgũtha makobi merĩ matatũ na ihenya haraka, na ngiumĩra mbeca manjĩtagĩra thutha, tondũ nĩ ndamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire nĩ ciatũmire nginya no mũthĩ ũyũ nderumagĩra mũndũ kambuni ng'ima, tondũ ndoĩ kana kwĩ mũndũ ũhana gĩthire wa Nding'uri, niĩ ndimakagio nĩ thĩna, makagio nĩ Ngai kana nĩ aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andũ othe wĩra-inĩ makiuga nĩ weka wega mũno, ũyũ mũndũ nĩ atũkomeire mũno gũkũ na irumi, ngĩmwĩra ngũkĩte kũmuohora, mĩeri ĩrĩ ya thĩna nĩ yathira na inyuĩ nĩ muohorwo. Ona mũthĩ tondũ nĩtwaragia na mũthuri wĩtagwo Meshach ũtũraga kũu no mũthĩ, anjĩraga ndarumanaga na ndaragia, ona ũngĩka mahĩtia agũkorektaga kahora. No nĩ ngundi na gũthigithwo, korwo nĩ taruanga no thitangwo na njohwo, no ndikĩũĩ kũndũ kũingĩ nĩ ngoragwo ndĩ wanted. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Thiarĩ andũ ega kwendeka, by the way. Ndugecirie ndaciarĩtwo ndĩ mũthingu, ndiaciarĩirwo thingu-inĩ, ndikũrĩirio thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Ona we ndũkũrĩirio thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai igagũkinyĩrĩra. Moko maya magacucangwo, magatuĩka rĩu ona ti ma mbara, nĩ makũrathimaga andũ a Ngai. Kambuni yothe ĩkĩohorwo, ũguo ndathiĩte wĩra kuo nĩgetha mũndũ ũcio akirio. Ona nĩ kũrĩ andũ nĩma matarumagwo ona mena thĩna, na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke mũndũ akũire kana akũnyarare nĩ tondũ wa thĩna waku, na ndũkanareke mũndũ ahũthie Ngai waku. Anumĩte akanuma na Jesũ witũ, ngĩmwĩra rĩu ũcio ũranuma nake arũaga nginya kanitha, niĩ ndĩ nja ya kanitha, nitangariana na wewe. Ũcio ũranuma nake arũire kanitha wa ithe, na akiuga ĩno nĩ nyũmba ya baba, nyũmba ya ithe ti mũrumu, akĩruta mũcarica. Ati unajifanya hapa umeokoka. Siwaambie huyo Yesu yako akufundishe gari, kwani Yesu wako hajui gari? No. Nĩ akorire nĩ oĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kamũra-inĩ ga kenda rĩ,
tareke tucoke na haho guo thiini wa kugurira 12 hari uguo kamuraini ka mugwanja nigetha unyitithanie nigetha uririkane na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurwa na Damathia iyo uguo bara ona ni andu a Ngai Damathia onayo na araika ayo makirwa nao na matigana kwihotanira ona matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru uguo ndirakwirira marutururirwo kurutururwo riu gicoke haha Judasi imwe kamuraini ga kenda no Mikaeli muraika uria munene ri hindi iria makaranagia na mucukani magitania mwire wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania Bwana asifiwe sana kiria giatumite muraika Mikaeli arekererio kiimba-ini kia Musa tondu Saitani ni athugundire bara na kiimba kia Musa Ngai akimenya uyu uhotaga bara ya iguru no uyu uhotaga kuruturura araikothia daimono akamaharurukia thio gwitwo Mikaeli no we gutuma akarangire kiimba kia mundu wakwa ogwitwo Musa no we gutuma akarangire kiimba kia Musa tondu ni bara ya hagiko no muraika wa Ngai tondu ni wa kwenyihia tondu muraika wa Ngai ti wa bara atarekereirio bara akiuga Jehova arogukania mwili wa Musa wetanagio ni Mikaeli na Saitani niki tondu ni kuri maundu maria Musa acukagirwo ni Saitani mundu uyu wanyu ri ni oraganaga ni oragira mundu nake muthika muthanga-ini mundu uyu wanyu ri ni arakaraga uyu ni murakaria gathira handu ha kugutha ihiga ni kwariria aragiria kana handu ha kwariria ihiga akagutha mundu uyu wanyu ni wa bara kai kwanyu andu moraganaga kai kwanyu andu maruaga kakwanyu andu marekanagia mathani Bwana asifiwe sana Ngai akira muraika wa Ngai akira Saitani haleluya Ngai arogukania Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha ari na ari ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai muraika Mikaeli niwe ngwendaga unyite rugano rwake wega wira-ini na muraika uyu wa Ngai ni atoririe bara matu-ini ni atoririe bara giti-ini gia thamaki ni atoririe bara iguru na akiruturura niguo maandiko maratwirira na no tugucoka ho akiruturura kiria giothe Saitani angioigire ni giake uguo bara ikihotanwo iguru tondu Jesu witu ni muhotani Damathia no yahia mugwanja turerirwo atiriri ni kiugo no thikiriria wega no nyite tucoke na hau uguo raini-ini ya 12 chapter 12 Bwana asifiwe sana Damathia no yahia mugwanja takituthome kamuraini takitwambiri kamuraini ga gatatu na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni Damathia nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni Damathia nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 ni guhitithanitie hia na mitwe Bwana asifiwe sana ina mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja ma unene Bwana asifiwe sana manage maya ma unene me Damathia-ini ino ri methe yothe gutire muthamaki utarenda kwirwo niwe kinyi gutire kinyi utarenda kwirwo niwe muthamaki manage maya mothe me thiini wa thi
manage maya mothe nĩ macokete makehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Manage maya mothe nĩ macokete makehanda mĩciĩ-inĩ. Gũtirĩ handũ manage maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, no tũmenye ũrĩa wĩ hinya nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩimba kĩa Musa kĩahotanĩirwo nĩ Ngai, tondũ mũraika wa Ngai ndaigana kũruma Saitani, ona ndaigana kũmwarĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩoĩ nĩ Saitani. No we nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũkarĩria andũ a Ngai ũru. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana maraya. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana itharia. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana ici arogi. Nĩ tũrĩ tũnua tũu twa kũrumana. No mũraika wa Ngai na nĩ Saitani menake ndaigana kũmũruma. Amwĩrire Ngai arogũkania. Rekei tweherie ũrũrũ wa kũũraga nĩmĩ-inĩ citũ. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa social media. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa mĩciĩ. Tarĩu rĩcio nĩ irumi cigana ũrumagwo nĩ iwa mathainũ. Agĩkũragia kwanyu nĩ Kĩambu mwena ũrĩkũ? Kĩambu gĩothe gĩtagwo Kabete nĩ andũ a Nyĩrĩ. Kiuga ndekũhi ũyũ mũkabete ũyũ rĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithengetwo. Saitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ tũraikanĩria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrerana maũndũ maritũ makanitha-inĩ. No Saitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Saitani. Na we ũraruma mũndũ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame. Ũranyarara mũndũ wĩna riri wa Ngai, mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Mĩtwe ĩno mũgwanja na heici 10 nĩ mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ũcio nĩ mũndũ ũrarandũra. Nake kaĩ nake akĩrandũraga mũndũ ekĩgongona-inĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki marĩa mekũnyitana na marute watho mũritũ mũno wa kwenda gũcenjia thĩ, wa kwenda kũgarũra thĩ, na nĩ mekũruta wĩra mũritũ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire kĩrĩa gĩkwamba gũtũgĩrio nĩ kanitha. Na ngĩmwĩra ona tũtekĩte ithurano, kanitha bũrũri wa Kenya nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ muonete kana mũtionete? Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tũracorerwo kũninwo, tũracorerwo kũnyarirwo na mathĩna maitũ. No ti ithuĩ, nĩ ũhonokio ũrĩa wokire tũkĩwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thuna ya rũhĩa ĩkĩmera kũndũ ĩterĩgagĩrĩrwo no ĩmere. Ũhonokio kĩamũkĩrwo no kĩnyitwo wega, no ndwarĩ witũ. Twahanaga mũtumia Mũfenike ũcio woimĩte Suriata. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũguo mũraika Mikaeli arokũrũĩrĩra. Mũraika Mikaeli arotũmwo oke andũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũthure na wĩ mũndũ mwamũre. Niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ hau kũgemia woro, ona ndũrĩ hau kuonania nĩ ũkire. Wĩ hau tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti, tondũ mũraika Mikaeli wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na harĩa ũguo Kũgũrĩrwo 12 kamũra-inĩ ga kaigana ga kanana.
Ituthomire gakaigana. Tuthomaga gatatu reke tugithome gakana tutikae kurugirira. Ndakurira hani tugucokangira tondu ni tuguthie reference ni ingi imwe kana igiri. Nakio githita kieyo giakururetie njata cia iguru gicunji gia ithatu gigicirekania thi nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara haha horo wa guciara ni tukumenya nigetha tumenye atiri niki uciarite we niki uciarite ni kuri mundu ungiheana rugano rwa hari imite akienda ku proof andu wrong ni kuri ungiheana rugano uigu na kai hau hena ki ni kuri ungiheana wira ati ndanaruta wira kundu kuna na kuna ukonona ni gwetherera ni kugeria gwetha nowe ni uri na rugano ungiheana rwega ugi atiriri ngorano yakwa ndiari njega rurimi ruru rwakwa rutiari rwega hena rugano ungiheana mwiri wakwa ndwari mwega mwiri waturaga wiriragiria rume mwiri waturaga wiriragiria tumia mwiri wakwa ni wira warutirwo ni Ngai ndarotaga iroto njuru iria twari uhoro wacio thiini wa Judas 1:9 na Ngai ni anjohorire nyiri iroto ta icio ndirotaga uguo hena wira urutirwo menya ni wohoretwo menya ni utheretio menya ni wamuritwo Mwathani arokuiguirira tha Ngai witu amurathime tuonana rucio kiroko. Theophilus TV, Murata wa Ngai. What
Theophilus TV, Murata wa Ngai.